utuku na muthenya tukihutira mbeca citu niyo riu iratutunya indo citu niyo iratutunya Gakunyita ugeni mwiroreri witũ wa Mombis TV na nĩngũgĩkorwo ngĩkũmenyithia njĩtagwo Mombi wa Shira na ngakiuga nĩ ngatho mũno nĩwe ũkoragwo nyitanĩire na ithuĩ mũno. We don't take it for granted na ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkũmenyithia marĩa marakĩhanĩka kana marĩa maragĩkunũka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na before ngũmenyithĩtie mwiroreri witũ nĩngũhoyaga mũno ũgakoragwo subscribe-ĩte ũkalikaga video citũ na oho gatiga comment yaku comment section-inĩ nĩgetha tũgagĩkoragwo tũgĩkĩaranĩria nawe hamwe kwa hamwe. Ngũririkanagia gũ-subscribe nĩ tũhũ gũtikĩrĩ kĩndũ ona kĩnini ũragĩkorwo ũgĩkĩrĩhio na nĩgetha ũgagĩkoragwo ũkĩmenya atĩ gũkũ kwa Mombis TV gũkĩrĩ na video njerũ no nginya ũgĩ turn on the notification bell nĩgakengere kau gaku nĩgetha gagagĩkũrehagĩra notification o hĩndĩ ciothe rĩrĩa twekĩra video njerũ nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na rĩu mwiroreri witũ hakĩrĩ na ndeto cia gĩkunũka na nĩ ndeto ciragĩteng'era mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ cirakĩhusu mũndũ kana pastor kana bishop mũtumia ũkĩrĩ igweta mũno na wa hau gabere bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ũĩkaine ta Bishop Margaret wanjiru na nĩwe wa kanitha ũrĩa ũĩkaine ta Jesus Alive Ministry ũrĩa ũgĩkoragwo located mwena wa Haile Selassie Avenue na nĩ Nairobi County. Na ndeto ici ciragĩthiĩ mũno gũgĩkorwo kanitha ũyũ wa Bishop Margaret wanjiru nĩ wagĩkorwo atĩ ũkĩmomorwo mathaa matanyihĩ ithaa rĩmwe past 1 hour nĩ wagĩkorwo ũkĩmomorwo kũrĩa ataramenya nĩa tondũ marakĩĩta atĩ na marĩtwa maingĩ mũno na rĩrĩa agĩkorirwo agĩkĩhũrĩra andũ megĩtagwo atĩ ta DCIO moke makĩmateithĩrĩrie nĩ magĩkorwo makĩona atĩ mokire gũteithĩrĩria arĩa mekũmomoraga kana borithi arĩa megũkorwo magĩkĩmomora kanitha wake moka makĩmateithĩrĩria mecirĩtie atĩ maroka gwĩka ũrĩa kũmateithia mona matirĩ na mũndũ wa kũmateithia tondũ ona arĩa metire mokire gũteithanĩrĩria na arĩa megũkĩmomoraga kanitha wake. Na nĩ arakĩrĩra mũno agakiuga atĩ hihi nĩkĩ gĩgĩtũma thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo President Ruto ĩkorwo ĩkĩmũrĩha na njĩra ĩno. Nĩ ũraririkana Bishop Margaret akĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũgĩkorwo campaign-inĩ cia president na nĩwe wakĩrĩ frontline agĩkorwo agĩkĩenda mũno mũndũ ũgwĩtwo President Ruto magĩkorwo magĩkĩingĩra kana thirikari ĩrĩa ĩragĩtwatha kwa ihinda rĩrĩ nĩ akĩmĩ campaign ire na njĩra nene mũno na nĩ arakĩrĩra agakiuga kaida campaign-agĩra thirikari ya president nĩgetha magagĩũka mũthenya ũmwe gũkũndĩha na njĩra ĩno. Nĩ arakiuga atĩ nĩ magĩkorwo magĩthũkangĩrio indo ciao nĩ gũgĩkorwo atĩ ona nginya thimũ ciake na indo ciake ciothe nĩ ciagĩkorwo cigĩkĩoywo nĩ borithi na oho andũ arĩa makiuma nao nĩ magĩkorwo makĩhutio ciĩga imwe ciao cia mwĩrĩ na kũrĩa arakiuga no nginya agĩkorwo agĩkinyia thibitarĩ tondũ ndarakĩigua wega nĩ gũkĩrũmĩrĩra atĩ nĩ haro ĩrĩa nene kana mũhuhũkanio ũrĩa ũkiuma kũu thĩiniĩ akĩgiria borithi acio gũkĩmomora kanitha wake no agakiuga atĩ mahinda maya nĩ makĩmomorete rũthingo rũrĩa rwagĩtũmire magĩkorwo magĩgĩthiĩ igoti-inĩ thutha wa gũgĩkorwo makĩrwo nĩ MD wa Railway atĩ rũthingo rũu rwa kanitha yao nĩ rũrakĩhitha njĩra na makĩrwo atĩ no nginya magĩkorwo magĩkĩehera na agĩgĩthiĩ igoti-inĩ na aragĩtarĩria agakiuga atĩ thirikari ya mwĩka ũũ nĩ tondũ mũthenya wa igoti nĩ ũrakuhagĩrĩria mũno tondũ nĩ makĩrĩga gũka o rĩngĩ. Agakiuga atĩ nĩ mokĩte mweri 10 mweri ũyũ tũrakĩhĩtũkire wa kerĩ na magĩkora kanitha ĩkĩrĩ na andũ aingĩ mũno kũrĩa matangĩahotire kũmathumbũra tondũ andũ acirika makĩrĩ aingĩ mũno na makĩona atĩ andũ acio nĩ aingĩ gũgĩkorwo makĩbicana nao koguo hĩndĩ ĩyo matiahotire gwĩka gĩko kĩrĩa magĩkorwo magĩgĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Bishop Margaret wanjiru mũthenya wa ũmũthĩ na magĩthiĩ na rĩu mũthenya wa igoti atĩ nĩ ũrakuhagĩrĩria mũno koguo atĩ nĩkĩo akĩmona mũthenya wa ũmũthĩ na thutha wa gũkĩhũra ũteithio gũtikĩrĩ mũndũ wagĩkorwo ũkĩmũteithia na nĩ ararĩra mũno na agakĩmatigĩra Ngai agakiuga kũrĩ na Ngai matu-inĩ na agakĩrigwo nĩ arakĩũria ciũria nyingĩ mũno na agakĩrigwo hihi nĩkĩ gĩagĩtũma thirikari ya President Ruto ĩgĩkorwo ĩgĩkĩmũrĩha na njĩra ĩno ndagĩkampainagĩra atĩ thirikari ĩyo nĩgetha mũthenya ũmwe magagĩkorwo magĩkĩmomora kanitha wake. Na oho nĩ aroria atĩrĩrĩ
angikorwo we na nĩ mũndũ ũkĩũĩkaine na nĩ mũndũ mũnene, nĩ bishop ũkĩrĩ ũmaarufu mũno bũrũri-inĩ witũ, na nĩ akĩũĩkaine mũno nĩ andũ aingĩ hamwe na thirikari. Agakĩũria hihi mũndũ wa kawaida he hake hega, nĩkĩ hihi thirikari ĩno rĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩmwĩka atĩa? Nĩ ũraririkana mwĩroreri witũ atĩ thirikari ĩno ya President Ruto nĩ yũĩkaine mũno gũgĩkorwo ĩkĩrĩ so religious, na nĩ thirikari ĩgĩkoragwo ĩgĩtĩĩte kanitha, na kĩu nĩkĩo kĩratũma akĩrigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo maugaga atĩ nĩ gũkĩrĩ Ngai kana nĩ magĩthiaga kanitha na makahunjia Ngai, agakĩmoria kaĩ Ngai ũcio rĩ agĩkorwo agĩgĩthiĩ kũ nĩgetha magĩkorwo makĩmũmomorera kanitha wake. Na akĩaria na kĩrĩro kĩingĩ mũno mwĩroreri witũ, nĩ gũgĩkorwo kanitha wake mahinda maya tũrakĩaria nawe nĩ wagĩkorwo ũkĩmomorwo na andũ arĩa maragĩkorwo makĩũmomora atĩ mareĩta MD wa Railways, na twanaigua macita ta maya mwĩroreri witũ, twanaigua nginya mũndũ gwĩtwo Pastor Ng'ang'a onake akĩrĩra, no cira ũcio wa Pastor Ng'ang'a nĩ wagĩkorwo ũgĩgĩthira, na the same people magĩkoragwo magĩgĩtia mũgũnda ũcio wake makĩrĩ o andũ a Railway, na wa Pastor Ng'ang'a ũgĩgĩthira. Na kĩrĩa gĩakĩmakia andũ nĩ atĩ Bishop Margaret wanjiru nĩ maragĩthiaga igoti-inĩ nĩ ũhoro ũyũ, no matinagĩeterera nginya mũthenya wa igoti ũthiĩ, na andũ arĩa magĩthomaga kanitha ĩyo na kana mafans kana ona Akenya aingĩ mũno nĩ makĩrakara mũno nĩ ũhoro ũcio, na magakĩrigwo nĩkĩĩ gĩagĩtũma thirikari ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Bishop Wanjiru akĩrũĩrĩire mũno ũtukũ na mũthenya, na nĩ agĩkĩmakampĩinaga mũno na nĩ akĩendaga maingĩre. Nĩ ũraririkana Bishop nĩ agĩkoretwo onake akĩendagĩte, no agĩkorwo hihi akĩ-drop gũkĩringana na mũndũ ũrĩa wakĩendaga gũgĩkorwo akĩrũgamio nĩ thirikari ya UDA. Na kuma hau rĩrĩa akĩ-drop-ire nĩ agĩkorirwo agĩkĩrũgama na thirikari ya Ruto nĩgetha magĩkorwo magĩkĩoya hĩndĩ ĩyo matiakĩrĩ thirikari, nĩ agĩkorwo akĩrũgama na UDA nĩgetha magĩkorwo magĩkĩoya thirikari, na maũndũ macio mothe nĩ araririkana na agakĩũria ciũria nyingĩ mũno nĩkĩĩ gĩagĩtũma magĩkorwo magĩkĩmũrĩha na njĩra ĩno. Na ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ mwĩroreri witũ gũkĩhusu ũhoro ũyũ wa gũgĩkorwo ũgĩkiumĩra thaa ici, na ũyũ wagĩkorwo ũgĩkĩyumĩria wa Bishop Margaret Wanjiru, na nĩ arakĩoneka ndakĩrĩ na mũndũ wa gũkĩmũteithia ona hau agũkĩaragia akĩrĩ o wika, na ndarĩ na andũ aingĩ mũno angĩgĩkorwo agĩkĩhũrĩra magĩkorwo makĩmũteithia, nĩ tondũ nĩ akuhĩrĩirie mũno thirikari na ndĩnagĩkorwo ĩgĩkĩmũteithia, na nĩ arakĩona atĩ gũtikĩrĩ mũndũ agĩkorwo agĩgĩtũma ũteithio wake ona thutha wa gũgĩkorwo atĩ makĩrĩ arata ake a hakuhĩ. Na icio nĩcio ndeto iria ciragĩthiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mwĩroreri witũ, atĩ kanitha wa Bishop Margaret Wanjiru ũrĩa ũgĩtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũno na ngwĩhoka